nĩ ngatho nĩ twacokereria gwa kahinda gaka tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kũhutia ũhoro wĩgĩmainie na mũtumia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ WCW tũkũngũyagĩra mũtumia na makĩria tũkĩenda kũmwĩta mũtumia ngatha no nĩ twenda tuone ũtiganu wa mũtumia ngatha na mũtumia kĩhũngũiyo macio nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩithĩrania rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Faith Mũtarani karibu. Asante sana. Yes. Ndeithia mwĩroreri witũ tũkĩingĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo. Yes. Mwĩroreri witũ kĩroko kĩega ngakũgeithia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩaku. Ũtangĩtũhe ihinda rĩaku tũtingĩona andũ a kwarĩria. Nikĩo ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku ona ngagũcokeria ngatho we woka gũtũthikĩrĩria. Ngai akũrathime ũgĩtũthikĩrĩria na tũgĩteithania nawe. Yes. Thank you mũno. Wakorwo wari na rwĩmbo rwĩho takĩhutia oro hanini. Nĩ twakorwo tũina rwĩmbo rwa mũtumia ngatha. Twoiga mũtumia ũrĩa ngatha. Asa tutinaina kĩbungo kĩu. Tũina kĩbungo kĩrĩkũ? Tutinaina kĩu. Ngoga nĩ cia kũhenania naguo thaka nĩ watu. Ĩndĩ mũtumia mwĩtigĩri Jehova niwe ngatha kuna. Kĩbungo kĩu kĩaragia ũhoro wa mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Tondũ mũtumia ngatha ũndũ wa mbere nĩ mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Mũtumia ũtendete o gwake tu. Mũtumia ũyũ mwĩtigĩri Ngai kando na kwenda mũthuri wake, kando na kwenda ciana ciake, kando na gũkorwo arĩ mũruti wa wĩra wĩkĩo mũno gwake, nĩ mũtumia wendete ona andũ angĩ tuge ta neighbors. Harĩa hothe mũtumia ngatha athiĩ nĩ atigaga amaka. Mũtumia ngatha ona angĩthiĩ matatũ-inĩ nĩ arĩa ũiguaga nĩ kwagĩa na haro ya ikanga na mũtumia maretania rĩngĩ gakũmi. Atĩ rĩngĩ mũtumia nĩ agire gakũmi ũkwĩrĩtwo rĩhe 30 wakorwo wĩna kĩbaũ. Mũtumia ngatha angĩkorwo arĩ matatũ-inĩ ĩyo ti arĩa meraga conductor nĩkĩ tũtware ciathire ciaikũrũkire. Nĩ ũrĩa ũrutaga 10 rĩake akarĩha mũtumia ũcio maraneganania na ikanga kamera inegene rĩthire tũthiĩ na mbere. Koguo mũtumia ngatha akoragwo arĩ ngatha kuma gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩake ona na kũu barabara. Mũtumia ngatha nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Bibilia yugaga thĩinĩ wa Prophet 1 kuma kamũhari ga 10 mũtumia ngatha angĩoneka kũ na thogora wake nĩ mũritũ. Mũtumia ngatha agathagĩrĩria gwake. Mũtumia ngatha nginya mũthuri wake oimagarĩte na kũu barabara agĩcamanio nĩ andũ nĩ amenyekanaga mũtumia ũyũ nĩ wang'ania. Tondũ mũthuri ũyũ ndakoragwo na stress. Mũthuri ũyũ nĩ akoragwo ethambĩte wega. Tondũ kuma harĩa kĩroko mũtumia ngatha nĩ amũrũmbũirie, nĩ amenyire kĩrĩa gwĩkĩra, nĩ amũheire gĩa kũrĩa na amũhe gĩa kũnyua oima arĩ mũhũnu. Rĩu koguo mũtumia ngatha ambĩrĩria gwake athiaga atambũrũkĩtie nginya harĩa hothe arĩthiĩ. Yes. Asante sana. Ũcio nĩwe ngatha rĩu. Ũyũ ũngĩ kĩhũngũiyo. Mũtumia kĩhũngũiyo nake rĩ nĩ atumia arĩa wonaga for example ploti. Tareke tũhũthĩre ploti tondũ tũrĩ Nairobi. Nĩ atumia arĩa wonaga mũndũ nĩ okĩra gũkĩra thaa 4 kana nginya thaa 5 nĩ tuge ndarutaga wĩra nĩ tuge for example wife mũtumia ũtararuta wĩra gũkĩra thaa 5 ndarimenya kana mũthuri nĩ okĩrire ndanarũmbũiya mũthuri wake agĩthiĩ wĩra mũthuri okĩrire eharĩria rĩo wiki oimagara athiĩ wĩra mũtumia arĩ ũtũrũ. Mũtumia ningĩ ũyũ okĩra handũ ha gũkĩra eciria ũhoro wa ũtheru wa nyũmba yake kana kũharĩrĩria nyũmba yake nĩ ũndũ wa ciana ciake cikiuma thukuru kana mũthuri wake rĩrĩa ariumĩra wĩra wake oimaga nja agathiĩ agaikara harĩa na gacituru. Nĩ ũkoraga harĩa nja marĩte tũcĩgĩ rĩngĩ ũkiuma we ũgĩthiĩ makurĩ ũgakoraga atumia makoragwo maikarĩte harĩa nja marĩte tũcĩgĩ no ndeto nĩo mamenyaga itũũra rĩu nũ ikaraga wega, nĩo mamenyaga itũũra rĩu nĩ mwana ũrĩkũ mũremi. Atumia meho moimaga wona ningĩ moima hau nja wamũkoraga thoko ndeto ciene, wathiĩ saruni wamũkora saruni no ndeto ciene. Acio nĩ atumia ihũngũiyo. Yes. Na rĩu aya nĩ tuona hena tofauti. Harĩ mũtumia ngatha rĩ, ũngatha nĩ gũciarwo naguo kana mũndũ ekaga atĩa rĩu ũngatha? Tũbundithie rĩu twĩre ngatha
ngobia ya ngatha na sauti guciara ukoragwo ciaritwo naguo yes it depends na hari uciarirwo niguo background no ni uyu mutumia ngatha ndakiambagiriria ati haria kana ni uyu haria wi kana wi kairitu nduri uratuika mutumia mutumia ngatha atuikagira mutumia ngatha kihiko-ini ni mutumia utuite matua make ni ndirendirwo ni muthuri na arahikia na ndiretikira guikara gwake na ndiretikira through thick and thin kana kuhana atia kana atia ndetikira maundu maria mega ma muthuri uyu na ndetikira maria moru na otoria Ruthi na Naomi meranire ati nie ngakwira hari ugakwira andu anyu magakorwo mari andu aitu kwanyu nikuo gugakorwo kuri kwanyu mutumia ucio akoragwo atuite matua mega na magiriru na marumu na ndacenjagia meciria ona kungithuka ona kungihana atia kuri ndwari na gutari mutumia ucio aturaga ari o mutumia ngatha yes na ngatha ni kwario ho todo tukirora hindi ria ndirekaga research ri ni ndironire categorize na ciiko mitugo ciugo ngatha uyu asa mutumia ngatha ti andu aria maragia kahora ona kuri andu maragia kahora oru muno ona kuri andu akiri ukimurora we ni mukiri no ni kindu kiuru thiini wake mutumia ngatha ti kwaria aca mutumia ngatha ni mitugo mutumia uyu akoragwo ari mutumia wina mitugo mikindiriku mitugo miega mutumia ona ingira handu kuma uria ehumbite ni uramutambura uria araria ni uramutambura ogwo ciugo ciugo kuri atumia maragia ta riu for example ni tuge twi handu ta kanitha-ini uguo kana kamucemanio-ini fulani kana handu iruga-ini fulani mutumia ngatha ni acungaga miario yake mutumia ngatha ni amenyaga aya tuikarite nao haha ri nia ni ciugo iriku itangiachiria mbere ya ciana ni ciugo iriku itangiachiria mbere ya ringi atumia a muhikano tondu to gutemania ndeto mutumia ngatha ndatemanagia ndeto mutumia ngatha ni acaguranagia ni ati aroiga difference ya mutumia ngatha na mutumia kihunguiyo nino mutumia kihunguiyo ndacaguranagia mutumia kihunguiyo hari ari gutiri undu atangiuga ona mbere ya ciana ni kwirira we ha hena ciana koguo gutiri undu atangiuga gutiri kiugo atangirekania mutumia kihunguiyo nginya aikarite thi handu nguo ndoi kuringa nguo gwetagwo kuringa nguo tukirerwo tweragwo mundu ni aringaga nguo ugatiga guikara utengukite wetagwo gutenguka uikarite utengukite na ringi nguo ni nguhi nginya ni uronwo njaga mutumia ngatha ndangionwo njaga mutumia ngatha ni ekagira nguo decent nguo iramuhumbira nginya haria hagirire for example nguo ekirite maru mutumia ngatha aingi ao mekagira nguo ekirite maru such that ndangionwo njaga akiona korwo no athie hanini eachirie hanini atekumenya ndangioneka njaga koguo mwihumbire naguo no wafata mwihumbire ni wafata muno he mutumia ngatha miario ni my dress my choice my dress my choice ni nyumu no nginya mutumia ngatha ona agikira my dress my choice gakuo gake no afaragirira uria kahana ndekagira ati tondu ni my dress my choice ati agikira tukuo tugacifu tungi turekirwo tukinyite haha kana ringi kario guku no gatihumbirite maru mutumia ngatha ungikenda kumenya mutumia ngatha most of the time gakuo gake ni kahumbagira maru yani the expose saga yes hari mundu ronjira ni tukuria kiuria giki ikuheana mbeca ni discussion yuma hari atumia maheaga athuri ao mbeca ni tucoke setup ya mutumia ngatha kihiko-ini kidogo mutumia uyu ngatha ri ona kuhe muthuri wake mbeca is not an issue mutumia ngatha ona athiaga akagura mugunda ungithoma maandiko maria me Proverbs 31 kuma 10 guikuruka nginya kurikia mutumia ngatha ahananagio na meri you see a ship iria thiaga kundu kuraihu muno igathie ikagira ikarehe mutumia ngatha ahananagio na meri iyo mutumia ngatha ni athiaga nginya agathie akagura mugunda na mbeca ciake na akarehe haha metha-ini akera muthuri wake ndirathukumire mbeca ici na ni ndiragurire mugunda mutumia ngatha ni kurora athuri wake na ciana ciake na njira ya ati to nginya eterere areherwo to nginya eterere aheo mutumia ngatha ni mutumia ukagira kiria thukumite
akahangira ciana ciake akahangira muthuri wake makauma mahunite akamahumba nginya ni amahumbaga mutumia ngatha ahumbaga nginya muthuri akaguragira nginya muthuri wake no bia imathirwo ni muthuri aca haha ha mutumia ngatha ti muthuri wiki haha ha mutumia ngatha ni haria ha kiugo kiria kioigire we mutumia wombwo ta muteithia mandiko thiini wa Genesis moigaga Ngai ombeire mundurume kila kitu akimuhe kila kitu maundu mega maundu manene muno no mundurume ndaiganirire nginya ndagika iria muthuri amumbeire mutumia na mutumia ucio ombirwo na agitwo muteithia koguo mutumia ngatha ni mutumia uwe ona ruri yake kihiko-ini ni guteithia koguo ti mbeca cia muthuri aca ni nginya ciake haha turari uhoro wa mutumia nginya utaikaraga thi oro uguo nde mutumia ngatha ndaikaraga thi uguo nde mutumia ngatha ni akoragwo acaritie undu areka no nginya akorwo ena kaundu areka kaundu kararehe mbeca na nigetha muthuri athia thukuma ciake nake mutumia uyu athukuma ciake rehe metha-ini mageka kaundu yes haya haha uhoro wigie riu mitugo yake tondu ni njui ni gukorwo na personality na ringi no tutaririe uhoro wigie different personalities tuone kana ni iratwarana na ngatha mutumia ngatha ri twambiriirie na kuga mutumia ngatha ambagiriria mitugo mutumia ngatha ti kwaria mutumia ngatha ona ti kwihumba tondu na nigukiria andu mehumbaga nginya nguo ndaihu na ndari na mitugo miega mutumia ngatha tugire ni mitugo mutumia ngatha ni ari mitugo miega na mutumia ngatha mitugo miega ndikoragwo ro kuria nyumba ati nigetha muthuri na ciana ciake cione mutumia ngatha tugwirire ambagiriria mucii oima mucii ona itura-ini ni oikaine ni mutumia ngatha tondu ni mutumia ukoragwo akiaria na andu haria hothe yani ni mutumia ukoragwo na thayu ni atumia aria makoragwo mari peaceful na ni macaragia thayu na makauiga koguo kana ni mucii kana ni itura-ini kana ni kurio imagarire ona barabara mutumia ngatha ndungirigwo ni mutumia ngatha atumia acio nio makoraga nginya ici makihurwo muici ni kuhurwe kuhuragwo no mutumia ngatha ti aria macautaga achomwe auawe apana mutumia ngatha nginya ni kurirariraga akamuria woi mutimurekere na no ukorwo ni ekwirira hindi yo ni arahurwo ararugirirwo ni andu makimuria arekerwo ki no we tondu ni mutumia ngatha ari na umundu na ari na umundu thiini wake na ena ungai thiini wake tondu mutumia ngatha ungai niguo muingi ni kuririra araririra mundu ucio despite gukorwo manginya ni ekwihitie ona ringi no akorwo oimo hau nake ni angiaiywo ni muici ucio no ndahanyukagira ati kurora uria muici ucio angiamuia kana angieka akoragwo ari mundu wina cieko cia tha mutumia ngatha ni mutumia wi tha nyingi muno makiria ati angikora we muici uyu ni kucinwo aracinwo kana ni kuragwo aroragwo wenda optaga oragwo aoptaga arekerwo ahota gucenjia mitugo yake yes ni hari personality iria cia sanguine na melancholic njui icio nicio nguragia in terms of mundu muikarire mwaririe wake ugakora kuri andu maragia muno kuri andu ahoreri kuri andu memifangire ya maundu icio personality no horo wigie ngatha mutumia uyu ngatha ri personality wake niguo muingi muno twaria nawe twera na mutumia ngatha mahinda-ini mari mothe akoragwo ari mutumia mwendi thayu na thayu to gwake nyumba itura-ini mwendi thayu ti atumia aria makoraga atumia angi makirua agathie kuingirira maruwe wega kana kwirorera for example tariu Nairobi kaundu kanini kangingika haja tukoraga andu maiyurireire u andu aya maiyurireire haha ri kuri marakenerera haro kuri maraugiriria haro ethie na mbere mutumia ngatha ndathiaga kukenerera na kugiriria haro mutumia ngatha athiaga kurora niki kirathie na mbere what is going on tugika ati uhoro uyu thire tugika ati handu haha nigetha hagie na thayu mako magietha kihonia yes mathia kurehe kihonia kana solution ya na ihenya na njagiriru matekufifa they don't favor marumagirira kihoto koguo mitugo yao mahinda-ini memothe ikoragwo iri mitugo miagiriru miario yao ikoragwo iri miario mirungiriru ti aria macokanagiria ati nginya okorwo ni for example ni okira kiroko ringi ni orio kiuria ni kuri mundu uragio kiuria agacokia tari haro kana tate kwendaga kurio
ukaigua nginya nyumba ni kuorosa atumia acio matikoragwo maria manegene aca makoragwo maria atumia ahoreri maragia mena horeri no kindiriku muingi muno. Okay, yes. Tukirora uhoro wigie mutumia ngatha ni hau mohoro wigie ngatheti-ini no to ni aragia uhoro wigie parenti ne kuhutagia uhoro wigie bringing up a child in the public eye ni uhoro wigie atumia aria makoragwo in the society makionekana. Ngatha wake ungiumira ate mundu woneka ni muini ni mumemerekia ni gorarĩrio ni ngatheti rucini rwa umuthi. Atumia aya ngatha ri ona uini-ini wao ri maticenjagia thikũ ici ri ndikwenda kwaria ndeto cia ini no ni ngwenda kuga atiriri aini aingĩ mambagĩrĩria na roho makarĩkĩrĩria na mwĩrĩ. Ukona rĩngĩ mũndũ arainaga nyĩmbo cia kĩroho nyĩmbo cia Ngai ehumbĩte wega mũno neno kindĩrĩku mũingĩ mũno no aikaikara o rĩmwe ũkona nĩ acenjia ona rĩngĩ nĩ oima nyĩmbo-inĩ cia Ngai nĩ oima nyĩmbo-inĩ cia kĩroho athiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Mutumia ngatha ndacenjagia. Mutumia ngatha uria aroho atũraga ũguo ona instead nĩ kũrikĩra arikagira muno ũngai-inĩ na muno ũhoro-inĩ ũrĩa mwega kũrĩ maũndũ mangĩ. Yes. Koguo ni atia mabatie gwika tondu ni mundu uikaine ni mundu wi limelight-ini nigetha akamenya boundaries ciake. Mutumia ngatha ri ndagĩrĩirwo nĩ gũcoka na thutha ona hanini. Waingĩrire wi muhoi wambagĩrĩria na mahoya ndwagĩrĩirwo nĩ gũtigithĩria ona wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wi muhoi muno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wi muiguĩria rĩa ngĩtha ũkamarĩria ũtegũcenjia ũkamarĩria ũkamonereria njĩra ũkamatara. Mutumia ngatha ndathiaga gukenerera mauru kuri andu makenagirira mauru ma mundu such that ona tari ingĩuka nguone ringi for example wina ihuti handu kana ritho rĩaku rĩhana kaundu ndirakwira ndirenda andu mathii na mbere na kuona kaundu kau gatari kega. Mutumia ngatha ndahana uguo. Mutumia ngatha ni wagukaga kwira nguo yaku ikaire wirute kana thondeka gacuĩrĩ gaku yani akenagio ni kuona maundu mega. Mutumia ngatha akenagio ni kuona wagĩrĩru handu hehothe. Yes. Maundu mothe makigacira. Aria nao uhoro wigi mainye riu na kihiko ringi aya maimanaga conjugal rights. I want to sue my wife for denying me conjugal rights. Ũngĩigua kĩhiko gĩkinyĩte hau rĩ kĩu ti cia mutumia ngatha no na angĩkorwo arĩ mutumia ngatha rĩ nĩ atigĩte gũtuĩka mutumia ngatha akeherera. Mutumia ngatha gũtirĩ handũ makuoraga na mũthuri wake. Mutumia ngatha nĩ oi those conjugal rights are God given. Koguo nĩ role yaku ĩyo whether you like it or not, whether tired or not. Uhoro wa mutumia ngatha wiragwo okagira tene gutari kurathereruka akamba kugagura mutumia wake. Andu aingi mati specify aga kugagura guku ni kwa muthemba uriku. Ni kuri wabici kihiko-ini na ngikwira ni kuri wabici kihiko-ini ndiratua wi mundu mugi uwi wabici ya kihiko ni iriku. Wabici ya kihiko ngikorwo ndui ni iriku na ringi reke tuteithie mwiroreri uri uratwirorera muthenya mwega. Wabici ya kihiko ikoragwo ari bedroom. Koguo mutumia uyu ngatha ambagĩrĩria haria bedroom akagarũra muthuri wake na njĩra ya kũmũkĩria na kũmwarahũra na kũmũria ni ũrairio wega na njĩra ya kũmwarĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na gũkorwo ni ahingia mabataro ma muthuri wake gĩrĩire wabici-inĩ iyo ya kĩhiko iyo tweta bedroom agicoka gũka metha-inĩ. Koguo nginya agĩũka metha-inĩ rĩ maũndũ make nĩ akĩte atia nĩ arĩkĩtie na koguo rĩ ona ndetagĩrĩra mostly ona ndetagĩrĩra kwĩrwo onake nĩ oragia. Are we together? To nginya orio onake nĩ akaga atia nĩ oragia nĩ oragia ona mostly ti kwĩyũrĩria eyũragĩria tondu mutumia ngatha ndendete. Mutumia ngatha ti andu aria meendete. Mutumia ngatha ndakwira akoragwo we hingo ciothe ni gucaria caragia wagiriru hingo ciothe ni guthondekerera. Koguo most of the time ona ti kwĩyũrĩria areyũrĩria arenda gutigĩrĩra ati muthuri wakwa ni ndamutiga ari satisfied. Muthuri wakwa ni ndamutige muhũnu. Muthuri wakwa ni ndamutiga ari mukenu. Koguo kwa mutumia ngatha ndirena gukiũrania ũhoro wa conjugal rights and what have you. Mutumia ngatha macio mothe ni oe o amenye
Yes. Kirago Josephat arauga atiriri aretha mutumia ngatha kuhikia niki afati gukorwo akirora kiuria kiega tondu nugire ngatha mundu amenyaga mundu ekihiko-ini haha aretha na wanatwariria maundu ma courtship nake riu haha ri gicokia kiugo giake na ni kiugo na ni kiuria gicokia kiuria giake na ni kiuria kiega ri mutumia ngatha ndamenyekanaga na muthenya umwe ni twarikanire mbere yo hikanie ni wagirirwo ni gukorwo umenyete mundu waku wega na niho twaigire courtship ya mundu urenda kuhikia mundu andu aingi tumikagira mieri 6 no ugienda wega ona yagirirwo ni gukiria mieri 6 ithiathiange nigetha ukorwo umenyete mundu waku wega na akiaga kumenya wega koguo we urenda kuhikia mutumia ngatha sharia muiritu uria uraigua ni mwega nawe na gucaria to gucaria o haria wakinyirira aca ni ukubatara kumenya ni kuwathii tondu tari for example tungikiuga wathii kirabu gucaria muiritu uria mwega ri koguo othe niega tondu ni makio gugukaribisha ni moi gukuhenia na ni moi maundu othe gutiri undu matoi no mareka uguo ringi mari after something koguo ni ukubatara ukorwo kimenya ni hora caria mutumia koguo to handu hothe hacaragio hasaragio mutumia ni gukuringana na niha muiretu uyu wona mwagia ndugu giai na ihinda it is good to have time mugie na ihinda ria kumenyana wega tondu tugaga ndungihota ku pretend for 6 good months mutumia ngatha amenyekagira oro haha courtship-ini ithe hamwe courtship ti andu magitweranire courtship ithiagwo ni andu mendanite na magatua matua maguikarania koguo haha courtship-ini ri mathie guthomana na kumenyana wega riu koguo haha uguo mwathie courtship ri niho kumenya kana uyu mutumia ni ngatha kana ti mutumia ngatha niho kumenya mutumia uyu ndathie mundu uyu ndathie kwiyigirira for the rest of my life tondu marriage ni uhoro wa future marriage ni uhoro wa life it is forever and ever mundu ndathie kwiyigirira forever and ever ri ahana atia mundu ndathie kwiyigirira forever and ever ri kweri ni nguhotana nake mundu amenyagira haha courtship-ini tondu ndungihota ku pretend for 6 good months ndungihota yes haya Charles George nake akauga atiriri waririo horo wigie mihaka ni tondu ihiko nyingi irateo ni mihaka uyu ngatha ri agakorwo ndari atumia ingi ngatha ucio ingi ni kihunguiyo agakorwo aingi ao matire mihaka na ratao ringi maundu maria marariririo kuria mucii ukona ni matambirio na gukunja gwiciria yo ni arageria ku put boundaries kiu ni kiuria kiega na riu kiuria kiuri ni twaririe uhoro wa mutumia ngatha ndari kahinda gakuya sturu agaikare haria nja akaceneneke witagwo mucene in fact he mundu njokete kwirorera TikTok na ni muhunjia witagwo JJ na ni acokete kungenia muno hega clip ugaga mucene mucene andu ni manyihanyihie mucene na miario mingi Biblia nayo ekoiga ati ari ribaruni uyu ugaga mucene andu matige mucene Biblia nayo ekoiga ti andu othe meragwo kiroto kiria orotete ni tondu aingi yao no meke atia no magutirie mutumia ngatha ni ari boundaries na nikio ona haria courtship-ini muri na muiritu uria urenda kuhikia ri ni umumenyaga tondu wa mbere mostly mwakigia ndugu ni umenyaga kuria muiritu waku atindaga ni umenyaga arutaga wira uri tiazi ni ukumenya kana ici ana idora kani mundu busy no akiona ihinda ria gutinda agithie kwaria na kuu mundu busy ndagiona time koguo ri mutumia ngatha ukumumenyera haria miario-ini yake ona riria muraria nake ugithimaga uria mutumia uyu aragia mukiaria nake ukiguaga miario iria aragia tondu kuri mundu nima utari tugire kwi mutumia uthiaga handu ndaramenya kana ici ni ciana ndaramenya riri ni rika ririku tari for example mutingithie kwaria ndeto cia muthuri waku mbere ya andu mutumia kihunguiyo gutiri handu ataragia ndeto cia muthuri ndaririkanaga haha aingi niho mucene muingi nginyona ndarimenya akiaria njega na akiaria njuru mutumia ngatha ni ari boundaries kuri ndeto iria aragia na mostly mutumia ngatha na akiaria twirikanire akoragwo agiteithia akoragwo agitara not miario agithimi
taramenya ni ati aroiga nginya akigweta ciugo gutiri kiugo atangigweta mutumia ngatha ndahana uguo. Okay. Yes. Na hari mundu radirikania opposite ya ngatha ni ngamini, yani mutumia ni ngatha, muthuri ni ngamini. No ni ukoraga matiragucania, ni hathiaga hakohe na thina. Wakora mutumia mwega ni ngatha no aguciriria muthuri ungi nake utari ngamini, reke njihuthire kiugo kiu. Ngamini ti mutumia, ngamini ni muthuri. Muthuri ngamini ri ni for example tukihuthira kiugo kia ngatha kia mutumia ngatha ri, nake muthuri ndetagwo muthuri ngatha, muthuri etagwo muthuri ngamini. Koguo uyu ni muthuri ngamini no uyu ni mutumia ngatha, tondu ona athuri ni kuri athuri ihunguiyo. Kwi muthuri ndaiganagira gwake, wa mbere ndaiganagira gwake ni mundu wa guthiaga hapa na pale, angi nginya ni maragiria iritu wira ati riria matigwo mucii wira wake ni gutinda akihura agicarania na kairitu ka wira. Koguo ni kuri athuri ngamini na ni kuri athuri ihunguiyo. Muthuri ati kuma mucii gwake ni kihunguiyo, ndaririkanaga responsibilities ciake. Muthuri uyu ndamenyaga kana ni guthithiagwo ae wira na atari wira ri to rigi for example ni akitanire na mutura na koguo ni atiriri nie thie wira kana rithi wakwa no kurireo ciana ciakwa no iri thoma na maundu makwa no marika atia. Ucio ni muthuri, ona muthuri etagwo kihunguiyo, ucio tamenya ona ake no muthuri kihunguiyo, to ti muthuri ngamini. Wenda makaga kana araruta wira kana ndararuta, ona ndemenyaga athuri acio he kiugo athuri mahuthagira na ndikwenda kuhuthira kiugo kiu. No muthuri utari mukinyaniru mahuthagira ritwa ringi ria kamwana gatagimarite. Ritwa riu nirio itarenda kugweta tondu ni riuru muthuri agitwo uguo. Imagine gigakinenehio rikanenehio ni ritwa riu ni icongi muno ugita muthuri. Koguo ni kuri athuri mahana uguo ati nima ni muthuri no we ndemenyaga ni ati agirirwo ni gwika, ndemenyaga rori ya muthuri gwake. Koguo ni kuri o uguo kuri mutumia kihunguiyo, ni kuri muthuri kihunguiyo, no ritwa riake nirio turaigua ni inene muno tutirenda kuri. Yes. Asante. Haya, hari ndu marauga ngugeithie turerorerwo muno ni mundu retwo Kachola. Kachola Kamau ndageithika arauga ngugeithie ndereti njega muno tukeriria mutumia ngatha rucini rwa muthi rwimbo ru hari mundu kwenda kumenya ni rwa uno wekira mutumia ngatha ni ruguka angithie Google ndiko ici tuthiago Google athie Google ni ekire mutumia ngatha ni ekwire aruinari aririkanaga mamu wao ni rwimbo rwega mutumia ngatha. Koguo mutumia uyu ri murerere-ini onaguo kihiko murerere wa ciana murumbuirie wa muthuri thiini wa society wira-ini guothe hati handu ngobia no iramuma ya ngatha ngobia ya mutumia ngatha ithiaga ikiinaga uguo handu hothe. Mutumia ngatha ni tukwambaniriirie haria kabere na ndakwira mutumia ngatha ona matatu-ini wanaingira ngari matatu-ini ugakora ringi mundu ni marehanire thina na conductor ni undu wa ciringi 10 tu akaruta. Mutumia ngatha ni kuhoreria ahoragiria andu acio na gakumi kau nginya ni kuheana heanaga to tugire mutumia ngatha nginya ni muheani. Mutumia ngatha ni atamburukagiria andu aria matari no hoti guoko. Mutumia ngatha ni mutumia ona most of the time uiguaga ni athire children's home kuona ciana iria itari aciari. Mutumia ngatha ni eciragia uhoro wa single mothers na ti single mothers muno by choice, single mothers widows, mutumia aria makwirirwo ni athuri yao. Koguo mutumia ngatha ni aheanaga helping hand kuingi muno. Okay. Yes. Hari mentality okanagia na kuracirio ni kuo gwa gutua ungatha. Ndio kore wana mentality yo kuria society-ini. Asa mentality yo ukiria andu maracirio kwi andu kwi mundu muracirie ona ni ekeirwo maundu mothe no ti mutumia ngatha. Mutumia ngatha ndatuikaga ngatha tondu ni muracirie. Asa mutumia ngatha ni nature yake gukorwo e mutumia ngatha. Ni etikirire ni atuire itua na agitikira guikara na mitugo iria yagirire na agitikira guikara ungai-ini. Ni atumia aria ona angikwa atia oigaga guku ni gwakwa na ingi maugaga nginya guku ni kuo ngenjerwo mbui. Matiendaga kumenya kiria kirathie na mbere, matiendaga kumenya uria tariu for example ni uthire ni njerire gwaku
ndakora fridge ĩrĩa nene gwaku na ndaikora nginya TV nĩ nene mutumia ngatha aha ndenyenyagio nĩ maũndũ marĩa akoragwo aku akoragwo aiganĩrĩte toria kiugo kiugaga ũiganĩre na harĩa ũrĩ na ũiganĩre na kĩrĩa Ngai akũhete ona titamonaga mahanaga ta matonaga ndarĩ tama atĩ to ndakora TV ĩno nene gwaku atĩ mũthuri wakwa hwainĩ ndangĩkoma na niĩ nĩ ndĩrenda TV nene mutumia ngatha ndahana ũguo mutumia ngatha ona ngĩthiĩ erirĩrie kĩndũ nĩ arĩa marutaga wĩra mũthenya no tuku agathia agacaria rĩngĩ mĩrongo yake ĩrĩ agoka akera mũthuri wake ndĩna ngiri 20 haha no ũnyongerere tũgũre TV ĩiganona no ti ũkage gũkwĩra atĩ ndĩronire TV atumia arĩa kĩhũngũiyo nĩo mekaga ũguo ndĩronire kwang'ania TV nene ta kĩ ona ithuĩ no twende gũkorwo na TV teyo nĩo nginya matiũĩ kũhoya indo maragia maugaga rĩu gũtũra tũrĩaga matharũ nĩguo atumia acio mandresaga athuri ao na njĩra ya ũkari na njĩra ona ĩtarĩ na hadabu tondũ ta rĩu kwambĩrĩria kũria mũndũ atĩ tũgũtũra tũrĩaga matharũ gũkũ that is not the way ũrĩa wĩtagia kĩndũ nĩ kũmataga mũno andũ aingĩ ona magaga gũteithio nĩ athuri ao nĩ kĩndũ nacio wambere ũmenye mũthuri ndendete gũkompio na mũthuri ũrĩa ũngĩ muthuri hingo ciothe ndete kuplaizo ungimenya thiri ya muthuri no uturanie na muthuri waku na muture muri na gikeno na ihiko tondu ciiragwo itituraga na ati ciiragwo ihiko ati itituraga ihiko ni ciagire sama ihiko ni irarus meaning aca itirusite meaning ni kuri na matigari maihiko itarusite meaning cia andu aria maramenya uria mareka na especially cia mutumia to uyu retwo ngatha na muthuri ngamini kihiko kiu gicama muno nie ni ndirikanaga na ngani ndakwira kaundu kau gindingi nie ni nderiragĩria kuhika ni undu wa kihiko kia mami na baba tondu kihiko kia mami na baba kiari kihiko onawe ungierirĩirie baba ndangĩaingĩrire nyũmba atakaribicĩtwo nĩ mami in fact ona ngiakire akore mami witũ ndarĩ kuo wonaga mba arũgama mũrango-inĩ erwo ndarĩ kuo ukona ta arenda kuoya gatĩ aikare harĩa nja to nĩ arakĩmenya rĩngĩ mami witũ arĩ o within nĩgetha akaribicwo na arutwo nginya igoti baba witũ aruta igoti akinya akaribicagwo na akaruta igoti in fact tukorwo no tuhote guikara kana kwiciria kana turie na story tucokerere maundu makoragwo kuo tene do you know nginya baba nĩ arĩ thani yake thani ukaiguaga thani iyo ni ya baba wanyu mutingĩmĩhutia gikombe kiu nginya gĩtĩkĩrĩkaragira gĩtikaragirwo nĩ kila mũndũ nĩ ũĩ tũkĩrutwo kũruga tondũ aciari acio nĩ marutaga ciana ciao nginya kũruga sabaci twarĩkia kũruga tondũ mostly sabaci nĩcio twarutagwo kũruga sabaci 4 cia mũico itingĩarugirwo nĩ mũndũ ũngĩ icio nĩ mami warugaga tondu icio ni sabaci 2 cia baba cia kuria hwaini ucio na 2 cia gukarokera kiroko sabaci irarugwo ibarĩrĩirwo muno thikũ ici gũtirĩ ũndũ ta ũcio thikũ ici mostly ona nĩ airĩtu a wĩra nĩ nyonete na ngatha ĩmwe gwĩtwo Bishop Teresia Wambui kanitha nĩguo ekaga ũcio ona irio nĩ ũkuona auga tiga rĩu reke hau hangĩ there you are baba witũ tangĩakĩmũtwarĩire ona maĩ ma kũnyua ndũngĩamũtwarĩire mami arĩ kũu ndũngĩmũtwarĩra baba kĩrĩa gĩothe abataraga acabagwo nĩ mami witũ mami witũ nĩ ahurũkire na ahurũke ũhoro o harĩa arĩ but I used to admire that atĩ mũthuri ũyũ nĩ mũbacĩrĩre mũthuri ũyũ nĩ mwende atĩ mũthuri ũyũ na angĩokire anogete kana ekũrakarĩte na kũu wĩra-inĩ akinya mũciĩ aiguaga tarĩ heaven akinya thikũ ici gũkinya mũciĩ nĩ hell mĩciĩ mĩingĩ muthuri gukinya gwake ni hell akenaga ririe na hau nja na nikio urona ona ringi muthuri ni aikarire aikara kirafu nginya gukia giari kirafu tondu ndaenda kuinuka gwake tondu gwake ni ugwati urikuo wa mbere agikinya okoro ndoima kanyamu ni ciuria miario niyo turouga mutumia ngatha ndaragia miario iyo atumia aria kihunguiyo niyo maragia miario iyo niki waturehere we thikũ ici ndũrĩ kĩndũ ũrehaga gũkũ ona ndarekagwo nginya ikare thĩ thikũ ici ndũratũteithia thikũ ici ndũririkanaga nĩ ũrĩ mutumia iyo niyo miario ĩrĩa tũngagwo nayo
riu ukona nginya mundu ucio ni arorira kirabu-ini ni marorira nginya tucohi-ini tungi tutari twega uria utari na mbeca cia kugura iyo ya mbeca nyingi ugakora athiite njohi cia ibango ugakoraga athuri maretika athuri mena tumiaka mundu aranyua njohi cia ibango ni tondu iyo ni wara afford kana ni arathi ni aguraniri muno andu aya manyuaga ni atana muno ndungithie uinuke utanyuite ona ungikorwo tari wira by the way ona ukoraga mundu ndari wira no ni aturage muriu to ni atana muno ni guthia agurirwo gikombe no kekite atia no mutumia ngatha ni gucokagia muthuri wake na mucii mutumia kinyo urathi kunyua ono nyuaga mutumia ngatha gutimakanagia ka muthuri wake ni anyuaga kana ndanyuaga aca mutumia ngatha muthuri wake nio uiguaga athiaga kirabu okorwo no nginya anyue no okorwo ni anyuaga akoragwo atuite itua ndathie kunyua cuba igiri nyinuke ndiwe kana ni waigua athuri moigaga igiri nyinuke athiaga akanyua cuba igiri akainuka athuri cio matikaraga kirabu ati maka extendaga ati nginya gukiage kirabu-ini aca arakiuria ri kinya gwake ri arakimenya kwina kwina arakora nyumba ukumukaribisha ukumuria watinda atia ugukora kana ni egutigite mbeca kana ndegutigite ni egukora ni kurugirwo na ndoragirio ciuria murango-ini tondu athuri aya atumia ihunguyo ona angi mambagiri jorogeti-ini na tu message kinya na tu message ona thinirio na tu message nginya barabara ni areyariria ona ni ndarona ngari aingĩ ona mationa nginya ngari magikira athĩnirio na tu message tuthimu tutu natuo ni twarehirio horo ni twega na ni turu arumwo nginya message-ini erwo okorwo ndũgũka na kĩndũ ũmũthĩ angĩ maugaga ona ndũgoke angĩona ringa mũrango ndahingũragĩrwo eragwo coka kũu uma no mutumia ngatha kana muthuri uyu ni akunyuite kana muthuri uyu ti muriu ni uiguaga moyaga nginya muthuri mutaro agathie agathambia mutumia ngatha agiraga muthuri wake nginya mutaro agathie agathambia ai hau niguo kuri tondu muthuri uyu ngatha ri reke nguhe muthuri uyu ngamini ni mutino amunyita kana muthuri uyu ngamini ri no igwe thia akanywa igiri akainuka no ni gugithiaga ringi ni magicamanirie na company na matuika ni meguika ni akome mutaro-ini ndegukoma mutaro-ini riu na one ngeiguaga ni kuri magikika ni mekikaga tondu muthuri uyu ri tika mutugo emenyeretie ringi ona ni mkosi agukiambia riu gutuika kamutugo muthuri ngamini ni ngamini na gatituikaga kamutugo tondu ona it is not in many cases ni once in a blue moon no ukiigwe ni agithire makinyua na arata magitungana na arata na tondu muthuri no muthuri na tigukiuga ati ni eritwo ndagaikare kirabu ati ni mutumia wake ri ni magithire maikara na ma extend ringi akiinuka by mistake tariu kuraura ri no atenderuke nagwe ucio ni ekugirwo ni ungimenya mutumia ngatha angimenya ni ekumugira no kia muthambie riu ucio niwe mutumia ngatha uria turaria uhoro wake ndathinikanagia mutumia ngatha ndathinikanagia mutumia ngatha ndaugaga kuu oima ni acoke mutumia ngatha ndaugaga ati tondu ni muriu ni agwa hau ati ndeku to eke misunderstand ino ngatha ningi na yoyo for granted tondu riri mundu ni mundu uma ikeno ni mundu mugima ni mundu uraroragitha ni mundu onake uyu na mucii riu gugituike ngatha ino niyo araguthu ariria emitaro-ini twiga atiriri by mistake tutinoiga ni kaundu amenyerete ona tutinoiga niguo guthiaga twiga no agwe by mistake otori orona ngari wi bara ona tutihuthire ngari aca hakugwa ni undu ona no riu aya makaumaga no aya gukomari aya ni kamenyero aya ni kumenyera aya thiaga akanywa ikombe icio akanywa ikombe nginya ni kuri gira ni kugwa ni kuri nginya methugumagira aya ni akamenyero na aya ni twarikanira aingi monekaga gwatumia aya ihunguiyo bado ati we ona ndamakaga kuria muthuri athire ndamakaga uria muthuri ekaga no igwa mutumia kihunguiyo ndio na ndari na time na ringi kunyua guku kuracungiriria tu no mathina mari kuracungiriria ni mathina ma mutumia uyu na ndakwira athuri aya ni aria mundu nginya aiguaga kabara ari kirabu akinywa handu hainukire mutumia ucio
na nikio twauga uhoro uyu wa mutumia ngatha mutumia ngatha to muthuri wake ona ni amenyerete kuinuka mathaa maria magirire ona acereirwo ni arigagwo niki kirathie na mbere koguo ona angi happen aigue muthuri wake kwa mutino tiate ne kamenyero tiate niguo gukoragwo ni aguire ucio ni eguthio na muoe na amurehe ona amwire pole na ucio niwe mutumia ngatha kai mutumia ngatha akĩũmbanĩirio na gĩkĩ ũguo nĩ ya gũciarwo kana ũyũ mutumia ũyũ ngatha gĩtũmi gĩake ũguo rĩ nĩ tondũ kuma harĩa kĩambĩrĩria makoragwo me kĩndũ gĩkĩ makoragwo me kĩndũ kĩmwe na nĩ waigua nĩ mũkoci wagĩa no ta ũrĩa rĩngĩ ona ngari ũngĩtwarithia ta rĩu for example kũroira maũndũ nĩ maingĩ nĩ ũkora nginya ngari nĩ ĩreikũrũkia ĩgetwara kĩ mũtaro waigua ti kwenda kwa no nake ũyũ ũrekĩrwo maũndũ maya rĩ no nginya akorwo nake kũrĩ ũtũndũ ekaga tũra-approve ni ũyũ akĩrĩ mũthuri responsible mũthuri ũĩ ciana ciake nĩ ithomaga mũthuri ũĩ nĩ mũrĩaga na nĩ mũnyuaga na nĩ mwĩhumbaga arekwo wega ũcio nĩ kũrĩhwo mawega marĩa akoragwo namo tondũ onake wega wake nĩ mũingĩ koguo nĩ kũrĩhwo mawega marĩa ekaga atĩa mariekaga to ũguo aca tutinoiga ati ona tondu mutumia ngatha ni mutumia ngatha atuike kandoa mati karia akinyangagiririo hau aca mutumia ngatha ni aroraga maundu macio mothe na akamabacirira na akamathondeka tugire muthuri mutumia ngatha nginya ithagia itura ondu ona muthuri uyu ngatha akiuma gwake ni aronekana ni mukeni athuri aria matoimaga kwao mari akenu matirigaga nuona ona iretu aria mendagia kirabu-ini ni moe athuri aria makoragwo mena stress na ni mamenyaga aria matakoragwo mena stress na ndanaigua rume nginya makidiscuss kuri matamakuhagiriria okamuragia abayu nikuzie nini aria mena stress ni othiaga kuigua nginya ni marathathayo ihara cia mutwe magitagwo babe magitagwo dia ya ihinda riu ti ya hingo ciothe babe dia ndari ni ya ihinda ririku nigetha nginya cenji irigane nigetha nginya cenji iriganire nigetha ona wamwenderia wega kwire keep change na nigetha ona wamwenderia wega mwathie na mbere ringi gwake tondu ona ndarenda kuinuka ri ni ona hakurara muthenya ucio abi together koguo hena difference nene muno ya mundu uigitwo gwake wega ni mutumia ngatha mundu umite kwa mutumia kihunguiyo andu acio ona kirabu makoragwo mari different na nginya ona aria mendagia kuu kirabu-ini ni mamamenyaga okay yes thengio muno ni turikite twina ni tuthii na mbere kurikiriria ni kuri matigari role models ni kuraga role models hakinya ni utongoria ya andu mara ndigwa kuri hindi rika ria twaragwo rigatarwo riu ni gwikikaga maundu ta mau ona thiko ici ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri gutiagaga matigari ma Ngai ona thiko ici ni kuri na matigari ma Ngai muthoni kwina matigari ma Ngai to tau ni ndirona athuri marenjiunga makagia na kiundu kiu magathondeka handu magatwara imwana citu cikagimario na ikaririo kuri matari na ruo no haria we uritwara mwana waku ona nduri na ruo ona nduramucariria nginya mundu wa kumariria in fact life is two way traffic kwina matigari na kwina andu matamakaga na matendaga kumenya yes okay koguo andu mario kuo kwina muhiano ta riu githi ndurona turorete December ni urona imenyithia nyingi muno gwi cia ndagitari akauga circumcision akaheana namba ni kuragimaranirio nginya thukuru ni kuragimanirio nginya makanitha-ini na bado kwina nginya athuri mareita athuri nao maragimaria ciana na mena utari wina uigiriki yes tuiretu tutigimaraga tuiretu kiria twikaga tutiruaga no ni tugimaraga na tariu for example he mutumia witagwo Mrs. Waderi na ni agimaragia iretu no ti kugimaria na njira ya kuruithia uria kurua airetu ati irua ria iretu na ki aca ni kumariria amaragiria kimitugo kimikarire na tariu for example na tariu nao ni njui mena kahinda kau muiretu agathie for example for like 2 weeks magathie makaririo magaikara kuu wiki ta igiri makaririo na makabundithio mitugo miega
na makiuma kuu makoima mari andu agima na maramenya nĩ makira it's a bridge nĩ moima mukiro yungi moka mukiro yungi yes okay thengio muno tukirekereria no gwe kanya gaka na Friday ni mashujade no korwo gigitambura mashujaa maiganona ni mamuma tukirekereria yes tariu ni ndatambura Mrs Waderi Mrs Waderi ni itaneka counseling ni ndathomeire gwake na ni afundithirie gutuika fascinating woman no nducio ndivoyaga uguo ivo Mrs Waderi wherever she is ni shujaa wakwa ndina shujaa ungi wakwa my dad is my role model my dad is so good my dad ni andu aria makwiraga uthiaga kuri o nginya wina kaundu na kaundu kau gakahana ta gekahingie no ti kahingie ni undu uria kwariria no uria mwahoya nake ndina shujaa ungi my husband ni muthuri ngamini hau nginyite na ngaikara uguo njikarite wega na ngakorwo ndi uguo rona hana it's my husband to ndari ya stress ya njigite ta mutumia ngatha na kiagaikara ari muthuri ngamini akarora ciana ciakwa wega agacithomithia wega I am the way I am because of my husband koguo nake ni ungi ingienda gutambura muthenya ucio wa Mashujaa Day. Okay. Yes. Yes. Happy Mashujaa Day ya Friday. Thank you. Na nitwagikena tutina cigo nyingi no ringi no summarize uhoro wigie mutumia ngatha tugakingi uguo na kuri andu mangigikuona. Yes. Ingienda gusummarize uhoro wa mutumia ngatha atiriri. We onawe mutumia riria twaria ha ringi ni weigua totakinyitie maundu macio magukorwo wi mutumia ngatha ndirenda gukwira no utuike mutumia ngatha ondu no matua ugutua magucenjia mitugo yaku na miikarire yaku uikare ta mutumia ngatha wa mbere uikare witigirite Ngai to mutumia ngatha ni mutumia mwitigiri Ngai na mutumia muhoi ugie na gitio kuma gwaku mucii ona nginya tura-ini rianyu na kuria guothe urithiagwo na wira-ini kuria urirutaga mutumia ngatha nginya ciana ciake cimwitaga murathime ni uria makoragwo matwaranite mutumia ngatha ona ndathinikanagia ciana ciake ona iria ciehia ciana ciake acigananagia ciothe mwega na muru ni ciake agaciariria agacienda agacirehe githuri-ini giake ikaririra githuri-ini giake ona uria uma na mitugo miuru agacenjia ni undu wa kuonio wendo ni mamu wao koguo we uratwirorera mutumia ngatha ikumbomba gwe ngatha ni gutuika twikaga ngatha akemenya akagia na mitugo miega agetigira Ngai na agatua itua ria guikara kuria Ngai amurathimire naku yes asante sana andu mangikuona ku jitagwo kendekie introduction yakwa njuge jitagwo Faith Nduta wa Kimani na no unyone Thika Road ni turi wa office Akai Plaza 3rd floor haria kurigania na Naivas Mall na namba ciakwa cia thimu ni 0723 53 48 48 thengio muno yes nitwagikena Ngai akurathime asante sana ni ngatho muno mwiroreri witu tuma live kwitukira Facebook ni ngatho inyuothe muratwirorera na mugakiuga ndereti njega ihinda-ini riega tukirunga micii ni ngatho muno ni wageithio ni mundu retwo Dorcas Mash ari kuria Thika ndageithika arauga ngugeithie muno na ni asante sana hau no tugwikira gaturumo ndereti itu ni ngatho Ngai akurathime korwo ina muthenya mwega na iyo hau niho tugwikira gaturumo tabarira ya igaguriro ni njitagwo Muthoni wa Mbugu Nyarari bye bye thank you